Mĩaraho ya tarĩki 29 mweri wa kenda nja wa mbunge ya bũrũri ĩkũihũire ũgemu wa mwanya wa kuonania kũrĩ na igongona rĩa bata rĩratanya mũtongoria wa bũrũri na komanda mũnene wa mbirarũ. Gĩkĩ kiuma kĩambĩrĩria gĩa kũhingũra mbunge cierĩ irĩ hamwe, President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua marĩ ageni a gĩtĩo. Ta ũrĩa arĩ mũtugo wa gũtĩithia mũtongoria wa bũrũri, President William Ruto ekinyirie ciikaro-inĩ cia mbunge atongoretio nĩ nduthi na ngari cia ũgitĩri gũkũ mbirarũ ciĩyarĩire nginyagia barabara-inĩ cia kũingĩra mbunge. President aingĩrire ciikaro-inĩ cia mbunge marĩ hamwe na mũtumia wake Rachel Ruto na hatarĩ kũrĩa marĩgu oya ithenya rĩake na gũthũrima ngandi yake ya gĩtĩo rĩa mbere. Munini wake Rigathĩ Gachagua ũrĩa uma wabici-inĩ ciake nyũmba-inĩ ya Harambee Annex ĩrĩa ĩrĩ mita nini tu kuma ciikaro cia mbunge aumagaririo nĩ ũgitĩri wake na atongoria angĩ a thirikari na atekũhũthĩra ngari athiĩ magũrũ nginyagia ciikaro-inĩ cia mbunge. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.